Tũrorete kũinĩkĩrĩria mweri ũyũ wa 10 na mũno makĩria mwaka ũyũ wa 2024, na Ngai agathiĩ na mbere na gũtũtirithania na ithuĩ na gũtũiguĩra tha na gũtwarahũra rũcinĩ rũngĩ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tabarĩra ti ĩngĩ nĩ yarĩkĩra tha makanjĩta Agnes Nonsizi, mwarĩ wa Ng'ethe, na ndirĩ wika, tũgĩtwarana nawe all the way nginya thaa 4. Ndĩna gĩtang'a gĩkĩ kĩa Mũrang'a. Oya. Yes. Maina kĩumo mũcere wa mbarĩ ya mũtaĩ merĩ mwathani ndo mwangi nake Maina nĩ ya. Toguo nĩ oiga kuma kũrĩa kaunti ya Itanga Murang'a. Harĩa kĩharũ kũrĩa Gaturi harĩa mũkũrwe wa Nyagatha. True. Na gĩtĩo nawe twĩra na kũrĩa watwamũkĩra ũkĩrĩ no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, harĩa ha X nĩ at Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Na Kĩhumo. Yakwa nĩ Agnes Nonsizi. Hau no tũngĩaranĩria tũkĩmenye ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ na ũgĩtaria atĩa. Yes. Na niĩ ndirĩ na thĩna, nĩ njĩrĩga aya, by the way, twĩrĩgaine tene. Ithe tiguo ndĩrakwĩra. Kai ndikũririkanaga. Kũrũgama haha, ĩ. Twĩrĩgaine Tuesday nĩguo. Yes. Hey, wiki ng'ima. Makiugĩte magũre. Hayayayaya, na ngĩmera wathiĩ kũrĩa gũtuĩka mikacanga kiũrĩanga ndũ wa rĩu kũrĩ ngĩmera nĩguo wĩra ũcio nĩguo ũraruta. Na rĩu nĩ niĩ, na nĩ niĩ ũyũ rĩu. Yes. Umekuwa namna gani? Niko salama. Kai. Labda wewe. Rĩu ũraigua atĩa wĩna kũu? Na very nice. Rĩu wega kuheria information irokaga o. Hapa kwa hapa. Hapa kwa hapa. Ũkĩmataũragĩra. Oh, yes. No nginya ũikare ũkĩmamenyithagia. Hĩndĩ ũrarĩ away rĩ, Why you are where I was away. Nĩtũraririe na andũ a Rũirũ. Marauga Na nĩ atĩa? mararakarire na Tondũ ndirarĩ personal. Nĩkĩ? Tondũ tũragithie gũcora mĩhaka ya andũ arĩa magĩrĩirwo kuga me Nairobi. Tondũ he Rũirũ tina Rũirũ nĩ Rũirũ is Rũirũ nĩ gĩcagi, akĩrĩ Kĩambu. Rũirũ nĩ Kĩambu, ona kuga Kĩambu nĩ gĩcagi. Of course akĩrĩ gĩcagi. Nĩ nginya haha kĩrĩa nĩ gĩcagi. Kĩ? Haha Rwaka nĩ gĩcagi. Rwaka akĩrĩ gĩcagi. Gũkorwo nĩ andũ aro. Ĩrĩ kũ gwĩ Kĩamba igĩrĩ Caimaroria. Kĩamba cierĩ. Kĩamba cierĩ ciĩ gĩcagi. Ciĩ gĩcagi. Ona Kĩamba ona in fact ona Kĩamba ya banana ĩngĩ ĩyo nĩ gĩcagi. Sure, ciothe But ciĩ gĩcagi gĩcagi. gitũ nĩ kwega because gwĩ bara. Rĩu rĩ, mũndũ agĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ, gĩcagi gitũ nĩ gĩthiĩte na mbere. Rũirũ. Rũirũ Rũirũ nĩ gĩcagi. Andũ nĩ mararakara, nĩ ndiarĩ personal. No kwa nĩ airĩtu a Rũirũ. Acio nĩo mekwamba gũkwanũra. Kai, airĩtu a Rũirũ matigo. Na kwaca nĩ airĩtu a Rũirũ marareire wĩra. Rĩu mũraranĩrie kĩra andũ a Rũirũ. Mũraugire atĩ iyo inauma. O Juni gĩcagi. Atĩ kumera kwao maikaraga gĩcagi. Tũng'ang'ana ũramahoragĩria. Icagi thikũ ici nĩcio irarĩa. Yeah, they're good. Yes. Koguo rĩu twa-drawaga the line nĩgetha at least andũ mahe andũ arĩa angĩ space. Andũ matirenda gũtuĩka village. Andũ matirenda Villager. villager. Matirenda. Marega villager rĩu. Mũndũ athiĩ agĩkinya andũ ake wa gĩcagi. Atĩ Ngai niĩ ndiagũkora Nairobi no gothe tũretha. Kidogo Rũirũ nĩ haraihu. Mũndũ nĩ bad. Ona tiga Rũirũ, ona Ngoigua rĩ, Thika. Kai. Ona Ngoigua rĩu Ngoigua. akĩrĩ kuo gĩcagi biũ. Ona Ngoigua. Mũndũ arirwo nake agĩrĩirwo kuga gataũni taũni kidogo. Ngoigua kũrĩa rĩu nĩ gĩcagi. Megũtũkora. Ona Ngoigua nĩ haraihu. Yeah, hapo ni mbali kidogo. Nĩ haraihu. Nĩ haraihu. Nĩ haraihu. Haraihu. At least nĩ wega andũ ma draw the line. Andũ mahe the Rĩu space. taũni thiĩire ha? Kasarani. Hathara-inĩ ha. Kasarani nĩho thiĩire. Nini. Wakinya gathara-inĩ. Kuma hau nĩ gĩcagi. Kutoka hapo kwa heri Nairobi. Ngai, twĩna cekeri. Welcome again. Nĩgetha Ndĩrathia. tũmageithie harĩ thĩinĩ wa *317#, wĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũcoke ũcagũre between box number 1 to box number 5. Wacagũra ũgakorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio i hau thĩinĩ. *317#, wĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings, ũcoke ũcagũre between box number 1 to box number 5, ũgũkorwo wĩ mũhotani wa mbeca icio i hau thĩinĩ, na ũgakorwo no ũkore nginya ciringi 500,000. No ũkorwo wĩ mũhotani either wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, ona kana wa kana. Na ririkana twĩna cekeri na nĩwe gwĩthurĩra mbeca iria twĩ nacio. Yes. You choose between box number 1 to box number 5, ũkageria, wakora wakora, ũgacokia rĩngĩ, ũgakĩgeria o rĩngĩ. Wahota gũkora nginya 500,000. Wahota gũkorwo kĩndũ. You never know. Yes. Tamĩrithĩtie tu andũ atiga kũhanda kabisa. Rĩu reke tũrore andũ Na ndĩna ngeithi ciaku kuma Aya. kwĩ my aunt, all the way from North Carolina. North Carolina aroiga atĩa? Aigire atĩ ũgeithie Kĩhum, agwĩtaga Kĩhum. Ah, cianiarike huko twende tuka Caroline. Tuli hapa. Na Tunauzwa sisi wote. tuthi tukanyabarĩ gĩthurano. Gĩtirenda. Gĩtirenda mena kĩrĩa mena staff ao. Andũ arĩa mũthuranaga tene nĩ mambĩrĩirie gũikia kura ciao. Ciao, yes. Nĩ tũkũmenya gũikara, of course nĩ gĩthurano kĩu gĩkĩroretwo mũno. Kĩ hakuhĩ mũno, andũ acio marĩ erĩ, mũndũ wothe no atuĩke president. Thĩ yothe nĩ kĩroretwo mũno, tũkĩmenya nĩ atĩa twaria ũhoro wa gĩthurano kĩa the United United States States. of America. Kũrĩa Kamala rĩ, Kamala Harris nĩ aratindĩka mũndũ ũgwĩtwo Trump etagwo Trump. Ĩĩ, Trump. Yes, Trump. Ĩĩ, nĩmatindĩkanĩte mũno. Ke matitimũrane. Mathitimũrane, nĩo marenda gĩtĩ. Ke ciũmbũra. Nĩ ciũmbũrane. Tũgũmera atĩ ithuĩ Tũma gũtirĩ. Ĩĩ, nĩ andũ arĩa mekũhurĩra tata wanyu nĩ mathurane. Nĩ magũthurana. Na mathure ũrĩa ũrĩa mekwenda. Mekwenda. Tũra endorse candidate. No nĩ ũcio. Ũcio. Rĩu githĩ matiratũigua? Mathure ũcio. Ũcio mekwenda. Ĩĩ, ũcio wakwenda. Rĩu twĩ hamwe nao mũno. Niĩ no mũnyire wa waya. Arauga atĩa? Aroiga mũrĩga Maina Kĩhumo na mwarĩ wa ng'e. Biũ. Atĩ ũraregire gũgĩcera Thĩka nĩkĩ ma? Thĩka ndũire kuona he ndakĩrĩ kuo, ona ndĩrakĩrĩ kuo rĩ, ndĩmũke mũno Thĩka. No Thĩka is a very squeezed town. Nĩ kanyitanu ko. Thĩka nĩ Ko nĩ kũnyitanu. kanyitanu Thĩka. Thĩka nginya parking rĩ, hapana. No ke mbeca nyingĩ icio icio. Oh, nĩ kũrĩ na Thĩka na rĩu nĩkuo kwĩna mũirĩtu ũrĩa ũrakuĩrĩire kuo wa MCA wa Gũthukio, the daughter to MCA wa Gũthukio wa Kirinyaga. Yes, she was found dead. Nĩ kĩrĩ nĩ Thĩka. Thika, yes, it's Thika. Anyway, matige gũthũkia CV ya Thika. Ma Thĩka na kĩrĩa rĩ no I gĩcagi. know andũ matige kũragana. Andũ nĩ Na bado ule MCA wa nĩ Wajir no ako. Kĩrĩa atĩ amũkwo. Ta njĩra. Nĩ ũru. Anyway, haya. Githoko Gikonyo wa thoko ya Kayole. Morning, Maina Kiume on season. Good morning. Aruga tune and watching Kameme TV from Kayole. Nĩguo. Na twira muthenya mwega. Thank you. No, good morning, Professor na Dr. Nonsizi. Ngageithĩka. Naivasha twĩcĩte arahũra cũcũ witũ nyina wa Wahinya, Kenton na jeshi ya Kenton. Cũcũ nayo kwarahũka thaa ici. Toro wathirire. Cũcũ. Toro wathirire. Cũcũ nĩ akĩarahũke. Nĩ make sure ena TV hau nĩgetha ũkĩra rĩ. Ngai. Thaa ici Yaani thinacara. cũcũ nĩ okĩra nĩ thinacara nĩ gũkĩire. Okay. Kana nga cũcũ ũrĩa wakomaga. Agĩthĩka injinia arauga atĩa? Naivasha nĩ twarahũka wega biũ, ngeithĩrie Nonsizi. Ngageithĩka mũno. Bill ĩrĩa ya karũngo ya gũtua the day after Ah, holiday it should be working right now. Yakinyire kũ hihi? No menya rĩu twahũrire karũngo nĩ ũndũ wa mbiru ĩyo, rĩu nĩ hĩndĩ tũramĩbatara. Kĩratũteithia mũno. Mũno tũtingĩrĩ wĩra. Ũya, Aya. tũtingĩrĩ bosi. Rĩu rĩ, Mary Hector nĩ okĩrĩte mena mũndũ gwĩtwo Mose wa araige kũrĩa mwena wa Zima wa werũ wa digital, Mũnyĩrĩ wa waya acio me kũrĩa team Ndĩkĩratha mwena wa WhatsApp, mũndũ gwĩtwo Charity Njarie Maua na mũndũ gwĩtwo Jeff Muna Promise Soweto Promise Communication na mũndũ gwĩtwo Anthony Gacunga araige kuo mũno makĩria gĩtheri Honorable Stephen Kigathe ageithĩke mũno makĩria Mwangi wa Wendani ndakĩrĩ kueka ndara na mũndũ gwĩtwo John Tesuzi Boy Ekino. Yes, na mũndũ ũgwĩtwo atĩa, othe me mĩtambo-inĩ mekuo mũno Jose Wainaina e Westlands, tuko ndani kabisa. No ĩ Westlands ni Nairobi, ĩyo nĩ Nairobi. Gĩcagi. Kino wakinya, inyuĩ mũgayanagio nĩ ha ona Gĩkũyũ ti Nairobi? Ngwĩciria rĩrĩ. Kwanja Gĩkũyũ nakuo. Gĩkũyũ nĩ gĩcagi. Ĩ parking gũtirĩ. Gũtirĩ, nĩ kũũru. Gũtitũraga gũtitũra. By the way, taũni citũ ina thĩna. Gĩkũyũ nĩ gĩcagi. Githĩ no ĩrwa digital no muona hau. Nĩ ndamuona hau. Mona ngatia no muona. Nĩ ndamuona. Aya. Yes, rĩu rĩ tũtigĩkĩre tũrore magathĩti makuĩ, ndona makuĩte ũhoro mũingĩ mũno makĩria. Twĩna two deputy presidents. Twĩna two deputy. And we lucky. No, we are not. But what do we say? I mean, Tũtirĩ na kĩora hanini. two is better than one. Ĩguo ndũigua ũroiga. Ĩtũkĩrora maĩ ngirathi ĩno njihũru. Niĩ ndũ ndingĩa no nĩ mũrũ gũkararia tondũ ũrabuataga macira macio mũno. Marĩu maya rĩ no maritũ. Of course nĩ gũkĩrĩ na mũtaratara wa gũkiuga atĩ it was not constitutional, mũtaratara ũrarũmĩrĩirwo, it was more political than constitutional. Nĩ maraiga rĩu tũtuĩte constitution itũ gĩ gĩcũ. Ya gũcuhaga nayo. Ya gũcuhaga. Yeah. Reke tũigue ũrĩa magoti mekuga, tondũ ko Are you really expectant magoti mauge ũndũ? You know, igoti rĩ, ona hĩndĩ ya BBI maugaga nĩ rĩkũhĩtũkia. Rĩu tũngĩka atĩa rĩu? Eh? Tũgwĩka atĩa? Back to square one. What does that mean? Irigathi akindĩrwo. Acoke, oh, but really? Ona rĩu akirwe wĩkuo. Na ndirarega, no mũndũ ta rĩu kĩhumo ngondokire ha nguthigithe nguthigithe rĩ, no tũkũruta wĩra. Tũkũruta tondũ kuma ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ wiki, tondũ rĩu rĩ, wĩ Karen ndĩ State House. Oh, ĩ no marute. You see, mũndũ nĩ aikare gwake. True. Ĩĩ, na bata nĩ une mbeca ciakwa. Niĩ rĩ, wanyima wĩra ndĩthiaga kanitha. Mbeca ciaku ndarutie wĩra me compulsory leave. Tondũ ndĩrenda wĩra ũrutĩke kũu rĩ, nĩ ndĩtũgũtaga rũcinĩ. Nĩũrĩiywo. Tondũ Na rika na rika tũratheriera tũremagathĩtie Eston ũguo. Oh, yeah. Oya, ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ kũrĩ gũkĩangũraga gũtikĩrĩ ngware kĩrĩ mbica ũkĩrĩ na nĩgetha ũgakĩmathe nĩ amu karĩ ime gatĩana gakĩrĩ mũhu. Ngwĩraga mumagari-inĩ wa njũa igĩrĩ na nĩ atĩ woimagara wahota gũkĩona ũnene, nĩ tondũ mũgĩkũyũ akiuga kumagara nĩ kuona ũnene, no tathiaga nake atigaga kamwatĩ ndũrũ athĩnjaga kamwatĩ ndũrũme ĩgĩcegwo. Twĩna Eston rũcinĩ rwega, nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ na nĩgetha tũgĩkĩmenye nĩ marĩkũ matũtanyĩte. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno makĩria, maũndũ maingĩ nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na nĩgetha tũmenye kĩhoto kĩ mwena ũrĩkũ, tondũ kĩragwo kiunaga ũtamũgete. Bwana Eston, karibu sana. Nĩ ngatho mũno. Oya. Ĩĩ. Ũkoretwo atĩa? No kũrarĩ na weekend nene, holiday, nĩ tũkũmĩta atĩa? Nĩ kĩholiday, holiday na weekend. Nĩkĩo holiday ũguo rĩu kĩa Mashujaa. Ĩĩ. Na rĩu ithuĩ nĩtũrakĩgiririo gũgĩka harĩa Uhuru Park. Mũrahamũrithirio by the way mũno. Tũrahamũrithirio. Nĩkĩ kĩrathire na mbere? Na ndarigwo mũno tondũ wa rĩrĩ, ngwĩciria mũkenya wothe nĩetĩkĩrĩtio gũ celebrate arĩa gũkenda gũ celebrate. Gũtiagiririe andũ kĩrĩa borithi gũkorwo mekunĩkanĩtie magĩthiĩ kũnyita andũ? Kwanja ona ũndũ ũramakania nĩ atĩ rĩu Gen Z nĩo marathiaga mekunĩkĩte tondũ nĩ marakĩgirio kũingĩra. Ndĩrona Eric Omondi arekĩrĩte buibui. Matigakĩmũgirie kũingĩra. Na ndĩrakĩigua ningĩ ona ndege nĩ iragirĩtio gũkorwo cigĩgĩkua mũnini wa president ndagagĩkinye kũrĩa Kwale. Oh, yeah. Rĩu ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, president nĩkĩ aragĩtigagĩra? Na ũrĩa kawaida athiaga arĩkia address yake agathiũrũrũka tuge county akĩgeithagia andũ. Anageithia andũ. Tirarĩ gũtheke. Na nĩndonire gĩcicio kĩa bulletproof. Ĩĩ. Ũguo that only goes to show you andũ ti akenu na thirikari ĩno. Bũrũri ti smart ũguo. Reke twambe tũthiĩ kwaria cia makanitha, tũgũciaria baadaye. Tamba ũgeithie mwĩroreri. Ah, niĩ ngũgeithia mwĩroreri witũ harĩa arĩ, na mũno mũno ngeithie njamba citũ cia kũrĩa Kimathi University. Nĩ magũkorwo na gĩthurano kĩa tũmĩtaga DECUSA, nĩyo union yao ĩrĩa ĩgĩtongoragia arutwo, na twendithĩrie njamba citũ ũhotani citongoretio nĩ chairman wao wĩtagwo Victor Maina, na ũrĩa ũrakĩrũgama gĩtĩ gĩa president etagwo Alex Mwangi. Twĩta MKUSA tũmendithĩrie ũhotani. Oya. Tũmahoere Mwene Nyaga akĩmatongorie thabarĩ-inĩ ĩno. Kabisa. Ĩni. Na matikahakwo. Aca. Magĩcagũra. Delegates aitũ matigetĩkĩre kũhakwo, masiguze mũrima. Masiguze. Aya, ngatho cia mwanya. Tuingire thĩinĩ wa ngathĩti, eh? Ĩĩ. Twambie na ngathĩti ĩno ya People Daily. Reke tũkĩambie na ici cia One Nation Two DPs. Tũrerwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna madeputy merĩ, nĩ tondũ kwĩna ũrĩa impeach Rigathĩ Gachagua, na kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Kindiki ũrĩa rĩtwa rĩake rĩranengeranirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo president. Karatathi ka namba 4, no tũtanaihumbũria maratathi maya mangĩ rĩ, ũrona kabica kau kahana atĩa? One nation, two DPs. Two DPs. Nĩguo tũikarĩte. Ena the people's DP and the president's DP. Oh, ĩ, hena wa president na hena wa andũ. Na reke tuge kwamũrwo kwa ũrĩa kwa mũndũ ti Kithure Kindiki, professor, ũkoretwo kwĩna ciũria cigana ũna, tondũ nomination ĩyo yake nĩ ĩrakoretwo ĩgĩteng'erio mũno, kana appointment ĩyo nĩ ĩrateng'erio mũno, na president ona ahetwo thikũ 14, arahũthĩrire mathaa 10, na efficiency ĩyo rĩrĩa ĩrĩga kuonekana no rĩrĩa maratathi ma Adani mahetũkagio, tondũ namo makĩhetũkĩrio na mũthenya ũmwe. Kuma one office to the other. To the other, obici ta ithatũ na mũthenya ũcio ũmwe. Rĩu ona nĩguo arakĩũrio atĩrĩrĩ, between ũtukũ rĩ, arathire kwa EACC ũtukũ thaa cigana, kũrĩa guothe aragĩkorirwo akĩheo clearance, arathire obici icio na you know na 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 rĩ not tondũ ngwĩciria obici cia thirikari ikĩhingagwo thaa 11. Wa kerĩ rĩ, ngwĩciria Senate yagĩtua itua rĩa impeachment rĩ, rũhonge rwa Kenya rũrĩa rwagĩrĩirwo kũ declare gĩtĩ vacant nĩ IEBC. Na IEBC ndĩnakorwo ĩkĩ declare gĩtĩ gĩkĩ vacant. President no ũroire ithenya rĩu. Nĩwe ũranĩrĩire. No ũroire ithenya rĩa IEBC. Ũguo kwĩna ciũria nyingĩ mũno, na tũgweterera igoti ritũ rĩtwĩre atĩrĩrĩ, ĩ hi, is it one nation two DPs, kana tũrĩ ona DP ũmwe ũyũ ũngĩ nĩ ĩ nĩ wa president. Na hau agweta cia magoti, tũngĩamba kwambata harĩa rũgongo nĩ ũkuona tũrona mbica ya Chief Justice Martha Koome. Na wagĩtuĩka mwana ũrĩa wa Mau Mau rĩ, son of Mau Mau, rĩu ara face ĩretwo atĩa, fate today, atĩ faces date with fate today. Acirithania magĩthikĩrĩria cira wake. Na ndeto ĩno ndona nĩ ĩtambũrũkĩtio makĩria karatathi ka namba 6, na twakĩrwo ũrĩa makiri a deputy president meharĩrĩirie gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa igoti-inĩ gũkorwo magĩtetia ũhoro wĩgiĩ kwamũrwo nomination of Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩu kĩa deputy Rigathĩ wa Gachagua. Ngwĩciria ona bado mena thĩna na constitution ya the three judge bench, tondũ ndĩnakorwo ĩkĩheo appointment nĩ Chief Justice. Ĩno ya Justice Eric Ogora, Justice ndĩnakorwo Anthony Mrima ĩgĩconstitutwo nĩ na Freda Mugambi. Ĩĩ, ndĩnakorwo ĩgĩconstitutwo nĩ Chief Justice. Rĩu kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ nũ ũrakorirwo agĩ commission bench ĩyo angĩkorwo ti Chief Justice, tondũ kũratuĩka ona ĩgĩconstitutwo Chief Justice ndarĩ kuo, arĩ nja wa bũrũri. Ũguo nĩ maroria merwo atĩrĩrĩ, ĩ marũa maya makinyire obici ya Chief Justice rĩ, na a constitute bench ĩno? Tondũ nĩwe wagĩrĩirwo Ĩĩ, gũkorwo nĩwe wagĩrĩirwo agĩ-constitute. gũkorwo agĩ constitute bench ĩno. Rĩu nũ ũcio oire ithenya rĩa Chief Justice o rĩrĩa president akĩoire rĩa ABC rĩ, rĩrĩa Chief Justice nũ oire? Tondũ by the way, nĩtwagĩrĩirwo ta Kenya tũkeyũria ciũria rĩrĩa rĩrĩ rĩrĩa ũkuona mũtongoria wa bũrũri ta Oscar Sudi agĩthiĩ X kana mĩtandao-inĩ akauga atĩ ũmũthĩ nĩguo cira ũyũ wa DP ũrateanĩrio rĩ, arauga na information ĩrĩkũ? Ũcoke ũigue nginya constitution ya the three judge bench ndĩkirwo nĩ Chief Justice rĩ. Nĩ tũkwenda kũmenya Chief Justice wa bũrũri nĩ Oscar Sudi kana nĩ Martha Koome, tondũ angĩkorwo Chief Justice ũrĩa wĩho ona ndakorirwo akĩ name the bench rĩ, na Oscar Sudi nĩ aramenya already aumĩte Senate, nĩ aramenya bench ĩno nĩ ĩgwĩka atĩa? Na Nĩ rĩu gũteanĩria cira. Ũngĩrora nginya ihenya rĩrĩa rĩa bench ĩyo yathondekwo narĩo nĩ marathoma malice thĩinĩ wa ndeto ĩyo yothe. Nĩ tondũ nĩ ũkuona nĩ mararigwo kĩpendeleo gĩkĩ gĩoka nĩkĩ, tondũ o mwena wa deputy rĩ, nĩ mageretie gũkorwo magĩthiĩ magoti-inĩ maya mũno na matirona ta mararũmbũiyo. Ndeto ĩno yatũma mũndũ ũgwĩtwo, etagwo atĩ ũyũ AG, eh? Oh, Attorney General kana? Ĩni, Attorney General ũyũ mũtumia etagwo ũyũ. Oh, ũyũ ũroingĩrire oro rĩu. Ĩĩ, tondũ we nĩwe wathire na mbunge na mathi magĩthikĩrĩrio na hinya mũno. Ĩĩ, na AG nĩ ageragia kuga atĩ cira ũyũ nĩ ũhetũkĩtwo nĩ it has been overtaken by events, atĩ matigagĩkorwo magĩ petition impeachment ya deputy president, na arakĩrwo ahorere onake. Akinye njomo. No nginya watho ũhũthĩrwo. Rĩu twĩ ta bũrũri rĩmwe nĩ hakinyaga handũ tũkeyũria atĩrĩ, na ngwĩciria Standard ĩna, it has a very good caption, tondũ yugĩte "Politics versus the law". Nĩ tũrenda kũmenya nĩkĩ kĩna hinya, nĩ Ũĩ, nĩ nĩ siasa siasa. Kana nĩ watho? Na aya tũgĩthiĩ style, tondũ tũkwamba kũmĩgurio nayo na ihenya rĩ, hena ũndũ ũmwe, the matter came up, ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Gachagua rĩ, hena mara question how the orders from the Kirinyaga court, igoti rĩa kũrĩa Kirinyaga, Ciakinyeire Chief Justice. Ciakorirwo cigĩkinya chief justice na gũkĩgĩa na three judge bench, ũguo twakorwo tũgĩkiuga, nĩ rĩakorirwo ĩgĩkĩheana directive ũrĩa ũmũthĩ nĩ gũkorwo gũkĩrĩ na gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira ũcio. Ihenya rĩrĩ rĩa kuma Kirinyaga, tuge Kirinyaga Kĩrũgũya. Ĩĩ, okay, nĩ ũndũ ũmwe Kirinyaga na Nĩ amwe andũ aya nĩ rĩateng'eri cira ũcio nĩ wateng'erire Kĩrũgũya mũno gũka Kirinyaga. thĩinĩ wa bench. Ah, ngwĩciria ona argument yao nĩ atĩrĩrĩ, constitution ya jaji ya atatũ rĩ, yarĩ ya macira tofauti, ti cira ũyũ wa impeachment. Harĩa mathire makĩ overstep boundaries, makĩoya nginya cira ũyũ wa deputy president rĩ, hau nĩho kĩũria kĩrokĩra. Rĩu nĩguo marenda mathathaũrĩrwo kana nĩ Chief Justice wagĩrĩirwo constitute bench ĩno, na angĩkorwo nĩwe a constitute rĩ, Ĩĩ, na nerire ũũ yes, na tondũ na no nginya- akinyĩirwo nĩ marũa mau rĩ? Nekũ? Ĩĩ, tondũ ndakĩrĩ bũrũri-inĩ. Na makĩrĩ email nĩ acokeirie. Mamũkinyĩire atĩa? Rĩu icio nĩcio ciũria iria Paul Moite na mawakiri marĩa mangĩ. Koguo nĩ kuonania twakinya kũrĩa magoti-inĩ ũmũthĩ, tũhota kwambĩrĩria rĩu ciũria ici handũ ha kwamba gũthiĩ rĩu. Ĩĩ, no nginya ciũria icio ciambe Twambe cicokio. twarorire atĩrĩ, bench ĩno yathondekirwo Tondũ atĩa? ĩĩ, tondũ ũngĩkorwo wĩna thĩna na referee rĩ, no nginya wambe Oya, no wambe nginya ũdeal wambe nake. ũgerere hau deal na Atanakinya referee. kuga ngoru nĩ aingĩra. Ĩĩ. Tondũ hota kuga nĩ aingĩra yage kũgarũranio. Ĩĩ, yage kũgarũranio ũguo. No rĩu wega rĩu hena makinya maigana ũna no tũ appeal nginya tũthiĩ Supreme Court. Oya. Ĩĩ nĩ. Rĩu no me mũkĩ appeal nĩ agũthithirio kĩrĩa kĩrĩkanĩro. Oya. Ĩĩ, tondũ Nĩ akĩigua ĩtagwo Uhuru Gardens kana nĩkũ? Ĩĩ, marokete Uhuru Gardens weekend, na ũmenye katiba itũ ndĩtĩkĩrĩtie president na mũnini wake mehĩtithio weekend kana mbere ya thaa 4 kana after thaa 8. Yagĩrĩirwo ĩkorwo, actually yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ on a Tuesday. Rĩu ndigwĩciria gatiba gaka marahũthĩra nĩ gatiba karĩkũ. Haya, rĩu kĩmĩkenya matiga tondũ cira ũngĩthiĩ ũteanĩrio ũmũthĩ, nĩ ũmũthĩ ti Tuesday. Ĩĩ. Aya. Ĩ kweli. Tondũ No korwo jaji bench ĩyo ĩraugire Tuesday tondũ rĩ, gĩikaro kĩrĩa kĩrĩ kĩharĩrĩrie. Gĩikaro kĩrarĩ kĩharĩrĩrie, rĩu marerwo moe mũthenya ũrĩa arĩ guo Ĩĩ, rĩu nĩguo Tuesday. cira wateanĩrio no kũrĩa kĩrĩkanĩro. Roko kirigia kũrĩa kũrĩa cira wĩ gũkũ. Aya, harĩa kĩanda hanini karatathi kau ka namba 6 rĩ, tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Mashujaa Day, mũthenya wa Sunday yakorirwo ĩkĩihũrwo nĩ njĩra ĩgiĩ mĩario ya kũmenereria andũ arĩa thĩinĩ wa daily, People Daily, karatathi ka namba 6, na tũgakĩrwo atĩ njĩra ya kũhamũrithio wĩra kwa deputy president nĩyo ĩrakorirwo ĩkĩoya mwerekera mũnene thĩinĩ kana hĩndĩ ya Mashujaa Day celebrations thĩinĩ wa mĩeri ĩrĩa ĩraheanirwo kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ, na tũgakĩrwo atĩ ambunge arĩa makorirwo magĩ support kweherio kwa Gachagua kũhĩtũkĩra bill ya Mutuse. Nĩ marakorirwo magĩtharĩkĩrwo na njĩra nene mũno makĩria kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na gũkorwo makĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno makĩria. Kwanja kũrĩa mwena wa Kwale rĩ, ngwĩciria ona rwĩmbo rũrĩa kũrahanaga hĩndĩ ya Moi, tondũ andũ othe reke tuge nĩ maraganaga president mũno, makiugaga bũrũri ũrĩa wĩ mwega, nginya ũgaikara thĩ wĩ ta Mũkenya ũkeyũria, kaĩ ndĩ bũrũri ũngĩ? Nĩ ũrĩa kũganirwo ũrĩa arenda kũ president ũrarĩrĩra wanyonge. Ũyũ Wanyonge. President ũrarĩrĩra wanyonge na nĩ amagiririe kũingĩra Uhuru Hĩndĩ Park. Hĩndĩ aranyonga Wanyonge. Rĩrĩa aranyonga wanyonge, president ũrarĩrĩra wanyonge rĩrĩa aramagiria kuoya ndege mathiĩ Mashujaa Day. Ũguo twĩ ta Kenya rĩmwe nĩ twagĩrĩirwo rĩmwe tũrorage interest ya mũingĩ, ti atĩ tondũ hau nĩho mũcara waku ũrauma. Ti tondũ nĩ arĩa matano Ĩni. mũthenya ũcio. Na atongoria metĩkĩre kũrio ciũria, tondũ angĩkorwo hakinyĩte handũ atĩ president no mahĩtanie na mũnini wake nĩ ũndũ wa gũkĩmwĩra gũtiagĩrĩirwo gũthiĩ ũũ, tondũ ti yes man rĩ, rĩu kũu nĩ kuonania atongoria aya angĩ othe no nginya mahũrage tharuti nginya president akĩhĩtia makamũhũrĩra makobi, na gũtiagĩrĩirwo ũguo. Mũthamaki njaga agĩrĩirwo kwĩrwo njaga maitho. Ĩni, akerwo mũthamaki haha hatirathiĩ wega. Haha hatirathiĩ wega. No angĩkorwo atongoria arĩa twĩ nao rĩ, na ndĩrona kwanja PS ũyũ wathithinĩte agĩtarĩria affordable housing, akiuga ũrĩa Etagwo atĩa? ĩteithĩtie Kenya. Ona Etagwo atĩa? ndingĩririkana etagwo atĩa. Ũyũ wathithinĩte hinga. Hinga. Ĩĩ. Hinga, etagwo Hinga. Hinga araganĩte president mũno ũrĩa affordable housing ĩno na nĩ ndĩrona ngathĩti-inĩ makiuga atĩ he units nuthu igũrĩtwo nĩ Akenya. Rĩu Akenya nĩo ndenda kũmenya atĩrĩrĩ, Akenya acio nĩ mama mboga acio magũrĩte units ici nuthu? Kare ndĩrathiĩ na Tondũ ihenya. cirendio millions rĩ, nĩ ngwenda kũmenya nĩ mama mboga ũcio ũrĩkũ Na nĩ within maya. the 2 years ĩno tũkiuge makĩhĩtithie thirikari ĩno yao ya mama mboga, agĩsave milioni ici cigana ũna na akĩgũra units. Na nĩguo Tũkwenda kũmenya nĩ na nĩguo Akenya arĩkũ acio makaire. maragũra units icio tũrerwo nuthu, almost half nĩ igũrĩtwo nĩ Aya Akenya. matarakaya. Twenda Kenya kũmenya matarakaya. Akenya acio nĩ arĩkũ. Reke tũgũthũke thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Tũkĩgũthũka thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, nĩ wega ngũririkania atĩ ndĩna mbeca na nĩ gũkorwo gĩkũnengerere tũkĩinĩ kĩreka rĩrĩ cikĩgera thaa 1, na nĩ egũkorwo haha na mbeca, ĩĩ, na nĩ egũkũha na nĩ kũhĩtũkĩra *317#, *317#. Ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ ithano na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 500,000. Nĩ *317#, ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano. O box ĩna mbeca na no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa nginya 500,000. Ngwĩraga ũtamerithĩtie ũcio nake ndakĩrĩ atiga gũkĩhanda gũcokerithia mbũgũ nakuo tigo gĩkĩga. Karatathi ka namba 1 ngathĩti ya The Standard kararia ũhoro wĩgiĩ politics versus the law, na nĩ twakorwo tũgĩkĩhutĩrio hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bara Eston, na tũgakĩrwo atĩ mbara nene ĩgũkorwo ĩrĩ kũrĩa magoti-inĩ kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, gũgĩcario tũmahĩtia tũrĩa tũgĩkorwo twekirwo hĩndĩ ya gũkĩhamũrithia deputy president. Na ũguo ũmũthĩ mbara ĩgũkorwo ĩ gatagatĩ ga president, bunge na impeach deputy president na majaji. Ĩĩ. Na igoti, ngwĩciria process ĩno yothe igoti nĩ rĩgeretie mũno kwaga kũ interfere, na ngwĩciria ũguo nĩguo kwagĩrĩirwo for any democracy, tondũ rĩtiagĩrĩirwo kwegemea kana kũinama mwena o wothe. Na rĩrĩa tuge mawakiri ma mũnini wa president makoretwo makĩgeria kũrũgamia proceedings cia bunge, makĩrwo igoti rĩtingĩrũgamia proceedings cia bunge. Makĩgeria kũrũgamia proceedings cia senate, makĩrwo igoti rĩtingĩrũgamia proceedings cia senate. The only thing igoti rĩngĩka nĩ atĩ waga gũkorwo na, na kĩhoto gĩaku kĩaga gũkorwo gĩgĩthingatwo kũu, tuge National Assembly kana Senate rĩ, rĩu no ũthiĩ harĩ igoti, wonanie cira waku, wonanie atĩrĩ, you prove ũrĩa kĩhoto gĩaku gĩakorirwo gĩkiunwo. Na ngwĩciria rĩu hau nĩho tũrĩ thaa ici. Na hau tũrĩ rĩ, ndĩraigua makiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa moĩ maũndũ maroiga atĩ politics usually wins over the law. Ĩĩ, kaingĩ, tondũ niĩ ona nĩ njugaga kaingĩ atĩrĩrĩ, the law does not exist in a vacuum. Ta rĩu judiciary ĩno itũ, it does not exist in a vacuum. He mũndũ ũheaga judiciary mbia nĩguo ĩkorwo ĩkĩruta wĩra, he mũndũ ũkoragwo akĩ-appoint judges aya. So it does not exist in a vacuum and they are open to manipulation, na nĩkĩo ũiguaga in any Progressive democracy. Nĩguo magoti makorwo mena hinya, judiciary ĩkorwo ĩna hinya, no nginya gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo political goodwill kuma he president wa bũrũri etĩkĩre marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. No kũngĩkorwo executive ya bũrũri nĩ ĩrakorwo ĩkĩ overstep ĩgathiĩ mbunge, tondũ mbunge itũ, kwaria ma, harĩa tũkinyĩte, it has been captured na hakinyĩte handũ atĩ nginya cira mũnene ta wa kũ impeach deputy president, handũ ha tũrore thitango, tũrarora party affiliations. Ũgakora nĩ tũravote along party lines. Ona ti, it is not a matter of kana nĩ ũretĩkĩrania na thitango ici kana ndũretĩkĩrania, atĩ werwo nĩ party leader nĩ na gũkũ, nĩ na gũkũ. Ngwĩciria ona ngwĩhoka judiciary itũ nayo ndĩkagerie gwĩka ũrĩa ĩrekĩrwo nĩ president, tondũ I would presume angĩkorwo nĩ cira ta ũyũ, president ena interest. Ũguo in one way or another no agerie gũsway judiciary by, it can be by incentives kana coercion. Incentives nĩ ũguo ũronire majaji makĩongererwo mĩcara. Akwaca arĩa matahithĩtio hĩndĩ It should not happen. Ndĩagĩrĩirwo gwĩkĩka thaa ici. Ngwĩciria president ena time ya gweterera Marahirwo mĩrĩ kĩhuhũkanio njega. gĩkĩ gĩthire, ĩĩ, tondũ kũmongerera mĩcara, that is tantamount to bribery. Kũu nĩ ta kũhaka igoti. Na rĩu igoti rĩmenye rĩu nĩrĩo the only hope ĩtigarĩte. Ũcio nĩguo mwĩhoko wa mũingĩ. By the way, mamenye thaa ici mũingĩ nĩ ũtete mwĩhoko na mbunge, mũingĩ nĩ ũtete mwĩhoko na executive, tondũ nĩ makiugire cabinet yothe ĩgĩkorwo ĩgĩteanĩrio na magĩcokia nuthu. Ĩgĩteanĩrio. Ĩĩ, na magĩcokia, mameteanĩirie na magĩcokia. Magĩcokia Tokorwo nuthu. meciririe merwo mateanĩrie gwa kahinda gaka, magĩcoka makĩmĩcokia. Ũguo angĩkorwo bũrũri wĩna arms ithatũ, wĩna honge ithatũ, wĩna judiciary, wĩna executive na wĩna legislature, na mũingĩ nĩ ũtete mwĩhoko na executive, nĩ ũtete mwĩhoko na legislature, tũtigĩtio judiciary. Na mangĩte mwĩhoko na judiciary, ndirona bũrũri no wathũka. Karathi kana methia tugatheti ĩno ya The Standard, nĩ tũrona mbica ya mũndũ gwĩtwo Chief Justice Martha Koome, na tũgakĩrwo DP nĩ arateta nĩ tondũ nĩ arona ta kwĩna kĩmenyo, kĩmenyano kĩnene mũno makĩria na irregularities, kana nĩ mahĩtia kana nĩ kĩ, hours before court hears case, mbere ya igoti rĩthikĩrĩirie ndeto ĩno. Na nĩ tondũ nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ maybe maũndũ marĩa magĩtwarirwo kũrĩa igoti-inĩ mũthenya wa Saturday na gũgĩthondekwo bench ya naihenya ĩrĩa gwatuĩkire maũndũ maya nĩ urgent, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthikĩrĩrio kwambĩrĩria ũmũthĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Ĩgũkorwo thĩinĩ wa igoti namba 18 kũrĩa mwena wa Milimani. Nĩ tũgakorwo tũgĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ AG Dorcas Ador na ũrĩa kĩendekithĩtie ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩteanĩrio no Na ihenya rĩrĩ rĩnene rĩ, nĩrĩo rĩratũma tũkorwo tũgĩka maũndũ maingĩ mũgarũ na katiba, na nĩkĩo ũrona nginya tũgĩteanĩria, rĩmwe tũteanagĩria nginya a whole act, Finance Act, ĩdebatĩtwo bunge na ĩkahĩtũkio, ĩgateanĩrio nĩ igoti. Nĩ mahenya maya moru, tondũ angĩkorwo process nĩ ĩhetwo, ta rĩu president akaheo thikũ 14 akorwo agĩcagũra rĩtwa rĩ, ararĩgweta nĩkĩ na mathaa 10? Angĩkorwo bunge nayo nĩ ĩhetwo thikũ 60 ĩkorwo ĩgĩka approvals ici rĩ, ĩreka approval atĩa na na mathaa 10 na kĩndũ? Gũteng'eria gũkũ rĩ, nĩ kũratũma ciũria nyingĩ ciũrio, tondũ nginya tũtirakorwo tũgĩthingata honge iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩ involve process-inĩ ĩno. Tũtinaigua IEBC yarĩtie handũ process ĩno, na ngwĩciria IEBC nĩyo yagĩrĩirwo gũtwĩra kana Kindiki nĩ akinyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire, nĩyo yagĩrĩirwo gũtwĩra kana ena dual citizenship, mĩtaratara ĩrĩa yothe agĩrĩirwo gũkorwo akĩrũmĩrĩra nĩguo akorwo etĩkĩrĩkĩte ta deputy president wa bũrũri ũyũ. Na tũkorwo nginya magĩtũthathaũrĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ aya mathurirwo hamwe on a joint ticket rĩ, should it be an elective position kana an appointive position? Agĩrĩirwo gũcokio ndebe-inĩ wika ĩ, kana agĩrĩirwo kũ appointwo? Kaĩ gũtangĩcokagio ũguo, magacokio ndebe-inĩ, tũkaheo ta atatũ? Ĩĩ, tondũ niĩ Andũ ona mavotĩre ĩĩ, rĩu tondũ atatũ. ndikuona ũrĩa itua rĩa Kenya mirioni makĩria ma 7 rĩngĩtuo nĩ nĩ andũ igana ũna mahingĩrwo handũ. Tondũ mũndũ no amenyere gwĩkaga ũguo, akamenya akuoya ng'ania Eston nĩgetha, tondũ Eston nĩ popular, maringe rũĩ rũu. Maringe rũĩ. No tondũ ndarenda matirithanie na Eston akinya harĩa mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, tondũ tarĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa karatathi, ngathĩti ĩno The Standard, karatathi ka namba 7 rĩ, nĩ ũrakora na njamba ya kũrĩa Nyandarua, Senator Sen Methu. Methu. Na aroiga atĩrĩrĩ, na mararĩ na karũngo, ndĩramonire ceceni-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Methu arauga atĩrĩrĩ, nĩ kwarĩ na lobbying nene yathiaga na mbere na Senator John Methu wa kũrĩa Nyandarua. Arakorwo agĩkiuga atĩ nĩ kwarĩ na mbeca nyingĩ mũno makĩria ciaheanagwo of up to 10 million to vote for Gachagua's removal. Mirioni 10 per senator. Andũ aya nĩ marĩ mbeca mũno. Na hakinyĩte handũ thirikari ĩrahũthĩra either persuasion kana coercion, wa kũheo kĩndũ akaheo kĩndũ, wa kũmakio kamakio. Oh, yeah. Nĩguo ũhetũkie nyamũ ĩno ya impeachment rĩ, it goes to show you atĩ matireka ũguo nĩ ũndũ wa mũingĩ. Mena you know, mena me- mena kĩrĩa mathingatĩte. Oh, yeah. Na ndigwĩciria kĩrĩa marathingata nĩ gũteithia mũingĩ. Ndirona hau, tondũ angĩkorwo kĩrĩa mareka nĩkĩo mũingĩ ũraregana nakĩo rĩ, ndirona ũrĩa process ĩno yothe ĩ interest-inĩ ya mũingĩ, atĩ makorwo marateng'eria process ĩno yothe nĩguo makorwo makĩrutĩra mũingĩ wĩra. Ndirona ũguo. Hakuna. Aca, aca, ĩno yothe ĩrateng'erio nĩguo ĩkorwo ĩkĩingata deputy president ũrĩa wĩho. Na nĩ twagĩrĩirwo kũmaka twĩ ta Kenya rĩrĩa deputy president akũrũgama mbere ya nyũmba cia mohoro akauga he doesn't feel safe. Rĩu we wĩ mũkenya mũnini rĩ, would you even feel safe? Bũrũri ũrona nginya mũnini wa president arakwĩra ona niĩ Ndĩna guoya. Ndĩna guoya rĩ. No atharĩkĩrwo. Na nĩ ma, tondũ nani nĩ ndĩrahũrĩirwo nĩ arutwo igana ũna a M-Kusa maranjĩra mũthenya ũcio wa Mashujaa Day nĩ manyitirwo marĩ kamũkũnji na ũndũ wa kumĩra kumĩra tu mathiĩ maga celebrate. Tukiuga Kenya nĩ yakinyia mĩaka 61 rĩ, o mara o mara celebrate ayuthi arĩa makĩria ma 60 Oh, yeah, makorirwo makĩgũithio. Yani handũ tũcoke na thutha, gũcoka na mbere nĩ gũcoka tũracoka. Tũracoka na thutha. Ĩ, o kĩrĩa gĩatũmire tũrũrũngane nokĩo tũrekwo. Yeah. Ndĩrenda gũcokia thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, ngũtware nginya karatathi ka namba 3, nĩ tondũ magegania matigathira Kenya. Karatathi ka namba 3, Senate gũkorwo ĩkĩnyita ũgeni kana invite a public views, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na bill ĩtwarĩtwo ya kuongerera itĩna rĩa a president. Thĩinĩ wa ngathĩti ĩno karatathi ka namba 3, tũrakĩrwo atĩ Kenya mena nginya mũthenya wa Friday. Ĩ ithuĩ rĩu nĩ ithuĩ tũrerwo ũguo, tũkorwo tũkĩnengerana mawoni maitũ igũrũ rĩgiĩ Constitution of Kenya Amendment Bill 2024 ĩrĩa ĩrendekithio kuongerera terms of the president and all elected leaders from 5 years to 7 years. Gwĩciria ndereti ĩyo yakorirwo ĩgĩkwo kĩndũ gĩtagwo mic check 2022 nĩ mũmbunge wa kũrĩa Fafi wĩtagwo Sala Yakub. Na tũkĩrwo atĩ nĩ Mbaki. Tũkĩrwo ũcio nĩ okĩrire na kũgũrũ kũru na ĩgĩteanĩrio, na nĩ njũĩ yateanĩrio nĩkĩ, tondũ ageragia kuga presidential term limit rĩ yeherio, limit yagĩrĩirwo gwĩkĩrwo harĩa ha mĩaka ndagakorwo akĩrĩtie mĩaka 75, na ndigwĩciria gĩkundi kĩa baba nĩkĩngĩetĩkĩrire ndereti ĩyo, tondũ kũu nĩ kũinũkia baba. Na ngwĩciria rita rĩrĩ ambunge aitũ matiraria tondũ nĩ maronire njĩra mwafaka kana njĩra njega ya gũtũma bill ĩno ĩhetũkio nĩ atongoria aitũ, tondũ initially yaragia ũhoro wa president rĩrĩa yarehirwo nĩ mũmbunge ũyũ wa Fafi. Ngwĩciria executive ĩraikara thĩ ĩrona atĩrĩrĩ, nĩ amahetũkagia nyamũ ĩno nĩ ambunge onao marongererwo hau. Rĩu article 101 onayo ĩrarehwo hau, ambunge mongererwo yao, 187 ĩrarehwo hau, MCA mongererwo yao, na ya kĩrĩa ya governor nake ĩrongererwo hau, nakĩongererwo term limit yake, na president ĩragĩkorwo ĩ ya mũico hau ya kuongerera icing on the cake. Na nĩ mararehe nginya obici ya prime minister. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, obici ĩno ya prime minister marauga atĩrĩrĩ, mamĩrehe kũringana na the National Dialogue Committee, mendekithia ma National Dialogue Committee na BBI. BBI o ĩrĩa yahũrirwo. BBI ĩrĩa mahũrire, maticokie BBI arĩo. BBI ũrĩa mahũrirwo Maticokie makiuga BBI. nĩ ya kũgaya itĩ, noyo marauga mahũthĩra mahoya hau kũrehe ndereti ĩno ya gĩtĩ gĩa prime minister. Atĩ arĩkoragwo e mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩna majority. Atĩrĩrĩ Eston, tondũ Na arĩa appointagwo nĩ president. Reke ngwĩre harĩa. You see, nĩ wega Kenyans meyũrie atĩrĩrĩ, interest yao nĩ ĩrarorwo thĩinĩ wa maũndũ maya mothe? Na nĩ tondũ niĩ ndĩraugire atĩrĩ, mũthenya ũngĩ haha twahota kwĩrorera maũndũ na ciana citũ mũthenya ũmwe nĩ igatũria. Ta rĩu nĩ tũcoke ũhoro wa Mashujaa. Tũracerekea nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa warutirwo nĩ maithe maitũ na maguka maitũ, makĩingĩra mũtitũ makiuga nĩgetha ciana citũ igaikara wega no nginya tũingĩre mũtitũ tũhũrane na nyakerũ. Tũtirabatara kũingĩra mũtitũ tondũ guka na baba nĩ matũrũĩrĩire. Rĩu thaa ici nĩkĩ tũreka? Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maratwarithio na mbere matagĩrĩire, tondũ wekwa mũmbunge athire gũthondeka mawatho ma kuongerera term limit rĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ areciria kana kũingatana rĩ, nĩ makĩingatana nĩ sawa rĩ. Interest ya Kenyans ĩ thĩinĩ wa maũndũ maya mothe? Yep. Na ona thĩna ũrĩa mũnene wĩho rĩ, korwo marongerera term limit rĩrĩa Kenya makenetio nĩo rĩ, nĩ wĩra ũrĩa mwega marutĩte, nĩ wĩra ũrĩa mwega marutĩte rĩ, it would make perfect sense. No rĩrĩa akenya marauga mwagĩrĩirwo anguka nayo, mwagĩrĩirwo kũinũka inyuothe. Imagine. Fagia wote nĩrĩo mũrũnganĩte andũ angĩ gũthiĩ makahoya kuongerera mĩaka term ĩno 3 ĩthirange. Rĩu Ĩthirange. no mangĩraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka 5. You see? Rĩu marenda kuongerera mĩaka yao afresh nĩguo tondũ nĩ marakĩona matiracoka rĩ, harĩa matigĩtie rĩ, matũninũkie rĩu biũ. Ĩĩ, harĩa matigĩtie matũninũkie biũ. Ndĩrathikĩrĩirie president akĩaria kũrĩa mwena wa Kwale na ndĩraigua ndanyitwo nĩ kĩeha mũno, nĩ tondũ ndĩracokire hau ha BBI ĩyo ũragweta, na ndĩracoka ha one man, one vote, one one shilling. Shilling nĩ aragwetire. Ndeto ĩyo atĩ ndeto ya kũ favor one community, community. You see that statement? Na hau arerathirio kũgũrũ. Ĩĩ, hau arerathire kũgũrũ, tondũ wa rĩrĩ, ti kwenda kwa Mount Kenya gũkorwo nĩyo ĩna ciana nyingĩ kana ĩna population nene kũrĩ gĩcigo gĩothe gĩa Kenya. No rĩrĩa wahũthĩra let's say suggestion ĩyo ya o mũkenya akorwo akĩheo ciringi yake, o mũkenya harĩa arĩ, one man, one vote, Oh, yes. ciringi 1, kura yake, Kenya yothe. Kenya yothe, we wauga atĩ kũu nĩ gũ community ĩmwe. Imagine. Atĩ ndereti ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kũrora landmass. Ta rĩu, let me give you an example. County ĩrĩa nene Kenya nĩ Turkana County. Ndũngiuga county ya Turkana, tondũ nĩyo nene rĩ in landmass rĩ, ĩheo mbia iria nyingĩ, na warora population yayo rĩ, ona ndigwĩciria nĩ ĩkinyĩte ya Ruiru. Icio nĩcio ciũria iria twagĩrĩirwo kwĩyũria ta bũrũri, atĩrĩrĩ, nĩ andũ aya rĩ, ũtungata ũyũ tũheaga mũingĩ kana ithaka? Oh yeah. Na rĩrĩa twauga mũingĩ ũheo ũheo igai rĩao kũringana na ũingĩ wao, twerwo atĩ community ĩmwe ndĩgũbĩvwo, atĩ nĩ hĩndĩ makũiganania bũrũri wothe. Kĩũria nĩ kĩmwe, makĩandĩkanĩra agreement ĩyo ya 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 kũgayana Kenya bũrũri. Kwanza ya kũgayana bũrũri rĩ, makĩhe gĩcigo kĩmwe gĩa Kenya kĩrĩa nĩ 30% rĩ, maheagwo tondũ wao nĩo angĩkorwo ithuĩ tũtikũheo kũringana na ũingĩ witũ rĩ, mahũthĩrire criteria ĩrĩkũ kũgaya itĩ ici 30% magĩtwara mwena mũna na ti Turkana, angĩkorwo kũu kwĩna landmass ĩyo nene. Matingĩakĩhete ta Angĩkorwo Turkana. Tũtigũkĩpenderea mwena ũmwe rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma hakinya nĩ gũcaini ngirimiti ciao rĩ, nĩ sawa, no hakinya nĩ Mount Kenya gwĩtia kĩrĩa gĩ gitũ rĩ? Na ngwĩciria ndeto ĩno nĩ ĩratũma president onwo na mbica njũru, nĩ tondũ ona kũroneka tarĩ kĩo basi gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire Gachagua aingatwo. Aingatwo. Tondũ one of the thing nginya ũngĩathikĩrĩria kũrĩa thĩinĩ wa National Assembly kĩrĩa gĩathiaga na mbere nĩ mũrima, atĩ anacinda akisema mũrima. Ngwĩciria rĩrĩ, politically mũndũ wothe ũtaũkwĩte kĩũteti, ũngĩkorwo umĩte gĩcigo gĩtarĩ kĩa Mount Kenya rĩ, ũngĩenda gũthamaka bũrũri ũyũ for long, two things must happen: either ũhote gũkorwo wĩna Mount Kenya kana ũhote kũmĩkiria. Rĩu ngwĩciria nĩ onete Mount Kenya nĩ ĩmũrĩte, rĩu arageria gũthiĩ njĩra ya Moi, na nĩkĩo ũraiguaga nginya mũnini wa bũrũri akiuga arona ta arenda kũgerio gacĩra karĩa Moi ageririe Matiba nginya agĩkorwo akĩgĩa stroke, tondũ ngwĩciria rĩu haha twarora wega rĩ, harĩa hakinyĩte nĩ kũgeria marageria gũkiria Mount Kenya. They're trying to silence Mount Kenya, na nĩkĩo ũrona kwĩna ngayũkano nyingĩ Mount Kenya, tondũ atongoria aitũ nĩo marahũthĩrwo o ithuĩ wenyewe kwa wenyewe. Na nĩkĩo nginya gĩtĩ gĩkĩ kĩa DP, ndũgecirie kĩracokire Mount Kenya nĩguo gĩtũteithie. Aca, aca, aca. Kĩracokire Mount Kenya nĩguo rĩu twanjie kũrumania wega wenyewe kwa wenyewe, rĩu ĩtuĩke East against the rest of Mount Kenya, tondũ ngwĩciria nĩ the typical rĩ, nĩ karũgano karĩa ũiguaga ka rĩrĩ gaithanwa, atĩ mĩtĩ mũthenya ũmwe yerirwo cagũre gatagatĩ ka gaithanwa na banga. Ĩgĩcagũra ithanwa ĩkiuga, ithanwa kĩrĩ ũmwe witũ, ke tũcagũre ithanwa kiumĩte Mount Kenya. No ithanwa rĩrĩ nĩrĩo rĩahũthĩkire kũrenga kĩ mĩtĩ ĩno ona riumĩte kwao. Ũguo twĩ ta Kenya nĩtwagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũrareherwo ithanwa rĩtũteithie kana rĩkorwo rĩgĩtinangia mĩtĩ Mount Kenya? Rĩgĩtwenina. Ĩĩ, rĩgĩtũnina. Nĩmagũkorwo makĩũria ciũria nyingĩ mũno makĩria. Nyingĩ mũno, tondũ gũthekio ti kwenda. Ti kwendwo. Ti kwendwo. Nĩrĩthekagia itimũ. Aca. Ikĩgo nĩ aranathekia itimũ. Thĩinĩ wa The Standard tũkĩinĩkĩrĩria rĩ, harĩa karatathi ka namba 1 rĩ, nĩ ũkũgwetete Ruto skips coast meetings, na gũkorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Ĩĩ. Na of course reke tuge mũndũ ũhĩtĩtie nĩ amenyaga. Ũrona kana kangĩrĩa cukari ũkaga kwĩrĩte daddy sijakula, tondũ nĩ aramenya ũrĩa ĩkĩte rĩ, ti Akenya aingĩ makenetio nĩ ndeto ĩyo, tondũ rĩrĩa wĩ ta president wera Kenya, maũndũ marĩa ndagereire ndĩ ta deputy president, mũnini wakwa ndakagerera, but you go to the extent atĩ ona ndwathire kuona deputy waku thibitarĩ, ona ti maũndũ maya mangĩ ona tigana namo, ona ndathire kuona deputy wake thibitarĩ kana agĩkĩgeria akĩgirio. There was no attempt, ona gũtiarĩ na sympathy on the side of the president, whether or not no, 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 ũguo marauga atĩ ũũ nĩ show, whether or not was there any attempt gũthiĩ kũmenya kana tondũ ndĩraigua ona deputy president arauga mahũraga thimũ kũria kana nĩ inũkire. Macelebrate mũno kana ndĩnathiĩ nĩ thiĩte. Nĩ ĩraria. Nĩ ĩraria. Hakinyĩte hau atĩ tũhũrage makobi kwendera atongoria angĩ ũru gũtiagĩrĩire, tondũ onani for a fact ona ingĩkorwo ndĩkĩirie mũtongoria wa bũrũri Kura. kura, ndingĩmwendera ũru maitho. Oh, yeah, sure. At the end of the day, humanity now precedes my political maybe affiliations kĩrĩ kana maũndũ marĩa ingĩenda kĩũteti. Ndingĩenda atĩ mũtongoria wa bũrũri one ũru nĩguo ngorwo ngorwo ngĩreherwo mũtongoria ũrĩa ndĩrenda. At the same time, ndigwĩciria onake nĩ twagĩrĩirwo kwendera mũng'ethanĩro ũru. Aca. Yeah, sure. Rĩu rĩ, nĩ tũrĩkie na ndeto ĩno ya rĩrĩ ya MC ũyũ wa kũrĩa mwena nĩkũ wa Njia. Wa Wajir. Na hau nĩho tũkinyĩte maina atĩ nginya minority leader angĩkorwo atongoria nginya arĩa tũthurĩte mbunge citũ cia county, they are not safe in their country, tondũ akorirwo akĩ-abductwo aumĩte South C agĩthiĩ banga-inĩ na e minority leader ĩrakwĩra atĩ ndarĩ mwena ũmwe na thirikari. Nĩ akoretwo akĩrumia thirikari na andũ akwao mena mena nganja, marauga mwĩrĩ ũcio ndũhana wake. Ũguo nĩ magũkorwo ngwĩciria magĩka DNA mamenye kana mũndũ wao nĩ kũhithwo ahithĩtwo handũ marareherwo mwĩrĩ ũkuhĩrĩirie wake nĩguo agĩkorwo agĩthingatwo orio ciũria cigana ũna kana nĩwe ũcio. No angĩkorwo nĩwe, nĩ ũhoro wa kĩeha mũno atĩ nginya MCA, minority leader mũgima, no akorwo agĩkwo kĩndũ gĩtagwo abduction na akorwo agĩikio ndemu maina bũrũri-inĩ wake. Mũtongoria. Rĩu rĩ, tũkĩinũka karatathi kau rĩ, governors rĩu marenda treasury.